Rĩu niĩ ndĩrakĩmwĩrire rĩu tiga icio na bado mangĩ maingĩ makwĩrehe na kamaĩ ndona ndona karĩ haha sasa nĩgokĩra nĩhenda gokĩra nĩgokĩra arabu ũndongere mũndũ wa maĩni-rĩ kĩrĩa gĩothe ũhandaga ũrĩ gũkũ thĩ wahanda njuko nĩ ũgacigetha wahanda rũmena nĩ ũkarũgetha wahanda kũiguĩra andũ arĩa angĩ ũiru ona ye mũthenya ũmwe no ũkaiguĩrwo okorwo ũrĩ mwana-rĩ tondũ kwĩ mĩciĩ ciana ihũraga aciari ũrĩ mwana ũngĩkahũra mũciari ũmenye nae njiaro ciaku no igakũhũ koguo ũgeragia gwĩka maũndũ mega rĩrĩa ũrĩ thĩ ĩno ndũkanahoere mũndũ maũndũ moru ndũkanerirĩrie mũndũ maũndũ moru geragia kũhoera nginya mũrataguo wona nĩ aratethĩka nĩwona taguo abataire akorwo naguo ũtahaka gakena tondũ no ũrĩthiĩ ũmwĩre ndĩhagũri yaku gakahana gatatũ no woka nĩ gĩkombe ndĩracindire-ĩ kĩheo nĩ ndĩrarĩ the best comedian kenya ng'ima group award ayĩhĩ gaka tigagũthaka gaka-rĩ tigagũthaka nĩ gakũigaga gũkũ nyũmba tũkonaga kĩheo gitũ ikara haha thĩ rĩu kĩrĩa mũndũ wa maĩni kandũ ta ũngĩkera atĩa tondũ ndaigua rĩkarĩ Sunday school kagĩrĩteĩkagĩrĩteĩkũrieno nĩkĩ ngũcia nĩ kuona kona ngagĩgĩcaina ũkona tarĩ kĩ ũguo nĩkagenaarabu nĩwona gaka nako nĩ kandũ ta kangĩ ndĩnda kũmũgania mbia ciĩ haha nĩwona mũgĩthiĩ Sunday school-rĩ ũthiĩ ũkĩgũraga yogati tiguo kenawe mũthiĩ mũkĩgũraga kĩ yogati mũtigĩthiĩ na wega na mwakinya mũgeithie mwarimũ wa Sunday school tiguo ũkai mũngeithie na mũgeithie mwarimũ wa Sunday school tiguo sawa nĩ kũmwĩta thambie wamwĩra mĩhure wega nĩguo rĩu ithuĩ no ngari tũkuoya twambe tũthiĩ mũthiĩ ũrenda ngũtware picnic kũ ĩno nakwo haha kĩrĩ rĩcua tũtigĩ kinya haha kĩandaĩ tũ kĩ wega kari tondũ ndiramenya rĩu nĩ rĩkirio gũthambio nĩ rĩkiuma kawoci arabu ciana icirĩ no tũcitige kũ rĩa ciĩkage bouncing castle igemagio kũu ĩni nĩ ciana cionekaga nĩ ciendete face painting na rĩu nona ũyũ nĩ aingĩrĩ university ũyũ yua ndota we gũthoma tũgĩ kinya mũtwara kũu ũguo sawa ĩni nĩ tũgũthiĩ tũmatware matuhage nĩ mũtigĩte bouncing castle unaita dadi wako wako nĩkĩ gwathiĩ ndirĩ kũgũrũ nĩ ndara
Gima. Nikki, no, she. Nikki, go, she, quit, I can't.
Bani. Gai, baisia. Isi isi aku. Ikan ikan kata isi ni. Cibe. Tak tahu tu di tu, tak tahu tu kah? Wah, kah? Eke eke ira tu, nona di ira tu, nani gua tu moyo dia tu dek. Kah? Uka gua nye dete. Dah siap leh ni. Eh, kamu dah nyanyi. Nuri kalah dia hikau ada duko. Dah menya. Dia dok, dah duduk dia deh. Di mana ni kau dia deh? Uka dia. Kau lah modal ni, modal macam mana? Ha? Ha, kuah kira. Kau kamu lor. Dari ete. Ni dari ete doa mutmi ada dah duko hikir. Nani dah kira gua nede duko. Nai dah kira mutmi ake. Nada ke nak kau kiosio? Neto handi deh wani. Kapa kau agai? Wani. Bukan aku kau kemuah. Muat jadi ok ini malay. Nego aku. Nego aga. Neto aku ini malay. Nada dah. Diga shock kira. Muat jok ya musi. Nida ushok ya musi. Nida ushok ya musi. Nada aku kira. Kira. Siapa si tu siapa di kau? Nita menyona dia. Teka tiga itu si tu di tu kamera. Itu di tu kamera. Hei mon dia kau kau bukan malay tu dia. Hei, ni orang nego dah nego nego dia tiaga di. Bukan wani. Nito di tu kamera kau nado kamera tu aga. Apa? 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 Apa
Eh, bye. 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 Eh, bye.